kuumireria family ino ya muthuri gwitwo Joseph Ndungu wa Ngugi. Rwa ni murata wakwa na niturutite wira nake miaka miingi nginya riu no turaruta wira na ndarehe ndumiriri yakwa ya macakaya ya nyumba yakwa nie na mburu na ciana citu o undu mwe na gukena FM na gutuika Jimmy akiri haha alinitangulia okaga na nie ndakimuma thutha na Ngai witu athie na mbere na kumuhe thayu. Ni wega Njoroge ni kugweta uria ro athiete agicakayaga gikuo kia baba wao na ndiramwirire hindi ngio mundu acakayaga na njira yake ni gukorwo ungi thiini wa family yo aracakaya na njira tofauti. Ngai amuhe thayu. He kaundu nduraga njigite ngoro-ini karua na nindaugite rira ngona mweke wa guka kwao ni ngakauga. Wathani bloggers camera. Ndaugite rira ngoka kwao tondu wega ni kugira maundu mamwe kwa mundu. He hindi mweru warwarire mukuru wi hau na agikoma thibitari na koma thibitari ni twathire na Mheshimiwa Sabina kumurora tumakite muno tutia mukorire kumaka kuria twamakite riu tugithira tugikiuragia ruweku na ndikuga ni thibitari ariku tondu oko kwaritire nduri wari hugo tondu rwani akinye handu ari murwaru tondu ni mutwe wari na thina na kirwo ni agwikwo kamaina surgery rwa ero ni aguthinjwo mutwe ni onire wega ni kura thibitari na tugikimwetha tondu twakirona njira ingi cia kumwetha tondu ndukiamunyitire nginya na thimu na haria twamukorire mucii tukimuria rwa ni uretho nginya thibitari niki gitumire ure atwirire nie nyonire ni mekunduta kamukiha kawaganu hare na kamukiha kau ile tiko ariaga Riu ndiramenya tugucoka tuikare atia guku na riu kumania na hau niona nie muturire wakwa we hatikaini tondu ihe icio nicio citumire ciarie haha no angane nie ithe ti icio ciaririe haha na cie guku na neo nginya maririe horo wanyu maiga ati nginya urenda kugarura mugunda wao niu nie ti nie no angane nie ni ihe ciaku ni akohe haro rahurwo ni uhure ihe icio ciaku muriega arata na family ya Maikirua ona ndi mugega hamale twagwiciria ni mukinjui njitagwo Wanda Huhu kana Ng'ombe na ni mwakigwa kamera yakwa kiuma guku ni wacio na mucene wa mutigathikiririe tondu maundu maingi matikorwo me mama ciana icio ona maita maingi ndiendaga iuka handu tondu ni mwakigwa nicio na ni mukio itietagwo thoni sawa sawa no ni ciana nyendete muno ungegeria kumahura ona ni twarua no umuthi ndiukite ndi waiki njukite na mundu gwitwo my dear wife etagwo arigia na nake nioka na my dear auntie onawe uka no kuithania na kwira Maikirua pole sana ndugu yangu tuliazana kitambo twari mwana na riu akani tukurire thank you so much arikia muno ndukiarie tondu ndukiarie kadraria mwaka aria ubothe ndirenda haro ithe tiguo ithe mutirona rehorerete ithe mutirona ndiroka na nguo cia wira umuthe warie ugie ukahorerete uguo tondu o undu na ihinda riaguo nima ngeithia yugo cia rera-ini uguo Ngai ni mwega hindi ciothe ndaigua nginya mutungatirie guku riri niro ritagwo igongona na igongona ringithakara ri ithe to Ngai enyi hau ni hega njukire guku ni undu wa muthuri gwitwo Rũa ni murata wakwa muno na kando no guo Gikuyu ni mama wa ciana ciakwa ithe ti hega no hoyagwo irua ni ihe ciakwa na ihe itiraire nyumba umuthi cikinyire tene cieko ni magaithanetie
Rei ndutu na goko moja no muheira rutha. Rei magoro na goko. Kandi muhurira mbere ya andu. Ngona marungarite ono mero ni arume. Mekirite mibuto. Ene maisha mase jiye ni ciekagira mibuto riu. Mutire ene icio cia nyuo ko itaiganaine. Abi twe mathiko-ini. Woguo twe mathiko-ini twiki atia? Ona ndia cokeria Ngai ngatho ati rwa ni aronire kiria mbeca ithanduku na ndigua etagio cia micumari. No rakoire ithanduku. Wani wenderoria uria tu muguruki hau. No rakoire mbeca ithanduku. Mami tiga kurumana. Ukaina guku. Senji. Oi muhunjia ndiaragia uguo. Yo muthe rugama uguo. Ukahaha. Mothe ni unyihirie nda ya guikara tere ya kihoto. Ukahaha muthe. Wakwa ni njugaga. Le mwatwana. Tukawa family ya ihe inya. Ngai mami na nduri tuhi. Ni tu. Na papa. Ni maundu mariku maya. Tukoragwo family ya andu ana na nie gwakwa ni nie njugaga. Ni njikaga atia? Wenjagwo nderu. Bas. Wito kogi okamuici gethe kinjiraga umara aria no akona hinya ucio. Aiye ngona urume. Riu ni undu wa mahinda na mathaa na mahuanda tuhunjagia muno ihene cikuhunjitie. Na ndamerire muthe magihadabu niguo. Nigumerete muthe magihadabu. O muramwona huana uguo. Atumia arika ria miaka ya warihia. O akora muici muru muno. Ngai mami matiga kurehe maundu ma. Nake njuge nigetha eti mamuci macio. Nigetha mahithe thimu ithi tiguo. O nake leo nake twaciarite na kanyuto. O twaciarite na kihoko. Oko matikio na uguo mahuana. Ndamwetera njogo koguo aniko tuma haha. Ni urahoywo rutha na mararua mari atatu. Ngai ginyau. Waombolezaji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani munipungie mkono. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Njeri wa Zaire, ni nie producer wa andu acio muona haha. Hende muona mari akenu na macainete mukamenya ni hinya wa kairitu gaka. Mwathani arogocwo. Na ni thondekaga mbete cio hiki, ndiraga na mahiga ma goro. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Riu twakimuhora muthimu niri. Oka kogi investor. Ukwira arutwo no. Na ndiramenya riu nimegubatara mutiri. No twagwetha guku, no tugwetha guku. Ruhe aina aini. Ndiramenya mheshimiwa ndamuona na hena waheshimiwa wake maroka. Riu tondu tuhetwo nginya ndagika 7 koguo nikumuhe ndagika ta 30 njega njoke he waheshimiwa kumania na hau ndahe kanitha haria ndirehera kanitha hatiri handu hangi kanitha ni wiri take over maundu macio mothe na once again tu
Spirituali yakwa. Makofi ya kelele. Maina. Yes. Muranga Finance. Nikaemo, nikaigania, ndikwenda, hasa ndikwenyukereria. Nyoranogia, nyorapoa, ikuyo kipenda, no mihuri, ngiria tegiri, ngiria mwera, nakaiyoye, ngiria kumbe, ako wangi, usinewea gorengi, ningeturetirana, ngiria masinani, Wapi makofi ya Wajasiri? Mtoto wa Nyoko. Wajasiri. Mtoto wa Kiambu. Nende moe ila wanja nende
Ni mwikire wega muno ndu wa gukorwo support Rũa na kunyitirira rũro na Rũa gutire mundu tangienda gutire mundu ngithura na gutire kingi utako niĩ nĩ niĩ kingi waku ona wahoyo tumai mashete haya wapi makofi ya Waithaka Wachani. DJ Dimur kira kau Waithaka. Berada tutuma Waithaka Ngeithĩ tumwĩre atũgeithĩrie ũ. Atũgeithĩrie ũ.
Atagaithio. Utore geithia mafanu mashabiki. Aya DJ. Nenda nigetha. Tuthi hau hangi twina aini aingĩ mũno. Na nigetha tũrĩkie
Haya. Oscar Makule. DJ Dibu. Next.